Tuna His Eminence Bishop Dr. JJ Gitahi QBEIT kigena gitokia oge one of the senior counselors aretona othini wa bũrũri witũ wa Kenya ni muhori biashara wegato ni MD wa Githima TV JJ Landmark Limited gatakate ka kabuni igenyege ni muhori biashara wegato na karibu sana daktari and good to see you. Thank you. A man who got fire in his bones. Yeah, a man of all seasons. Thank you. Ukoretwo we mwega kabisa nego na ni uyu nego no atida wega datida wega yes na ndi na uru nego mko host wangu mko host na Kenya bila na gukugeithia ngithi cia senator nego na njira ngugeithia ndageithika na ani nani angure angure okay ndageithika ndina icio cieri nego na mukuru no gwita kabuku Bokoman Bokoman okay na nirageithitio ni Pastor Mwangiza Kayo nego Leo ngeithi cio ire ingegurira kana ngukohera njira-ini nego asante karibu sana ndina ngeithi nyingi but as time goes by ne nguririkana ni ao marajirite ngugeithie but of course my Lord Bishop David Njoroge na Pastor Mother Njoroge acio ni mandumite ngeithi makanjira ngugeithie good nego ndamukira ngeithi ciao muno na ngutumio tene nego umugeithie rucio na kanitha nego na praise team nego mageithirie muno ni ndi sawa na Ngai ni mwega na ndikirikana kwanyu ni gukinyite mbura kwe mbura yurite muno na tukacokeria Ngai ngatho yes hau ni hega muno nego turagi na mbere kwihariria kamuri tutonye nderetini ni tondu wa muthenya wa Monday ino yukite ya tariki 11 ni undu wa kuruguria uria JJ yes na andu ni majitie kuri already nego ira no muthi ni njoketie kindu ciuria 15 nego wow he muiritu mwera akinyete ni kuigwa ni akinya muico ni kuimwo visa nego ya America arakuria kiuria arajuria riwe weka nego andu makirio maingi no ngiria kirimo na mundu ajirite ngorie kiunguyo kiria kiameririe Jona kana ne giatuirwo you know uretugia na tourist sites and what have you ate we shiragia yekirwa atia nakyo ne thirikari ajere mundu reciria muno makiri muramuragirwo kwa giciria ajire uria JJ atagwo mwenye chairman chairman wa maruti uria kario banki uria wothe wekirwo ni kiunguyo kiuri atiari undu no mwe issue ya thirikari nego wale wa kiroho to spiritual to prophetic koguo kiarikia na Jona ri no gucoka giacokire ona mundu rokorwa na uiro cio biu no mumerio tondu kia mumerire ikitiria-ini na kia mutahikire kiria-ini so guti mundu agitire cire back it's not recorded no Ngai thutha ucio agorodo ara maraikurukite gucaria kabambe karia kirigite wikuruka na nduri wakohire makinyirire ugietha but it's not recorded ni turaki hari ndu wa coming Monday uria JJ program launch nene muno kana dina nene muno na tukacokeria Ngai ngatho ni tondu wari othe metekirite go partner na tabarira ya uria JJ na thini wikire karu ringi ni ngugia na mweke wa gutambura imwe cia kambuni iria cikiumagaritie uria JJ but of course ni gongona rigakore ithaka na no ko hihi he mundu Kenya kana eja waitoka cia bũrũri wa Kenya na no uge beti ticket yakwa kana tigiti wakwa no nyende kutuma na njira ya M-Pesa ni kuraihu ndingikinya na nĩ ndwanga maũndũ macio mothe tumahe na mberia mangĩhũthĩra we ungenda go partner na uria JJ kwena a big launch coming Monday 11th of September ukuthira na beno 0700 65 95 54 0700 65 95 54 kuriwe ungienda go partner na uria JJ ona gwata tabarira yakwananiria nyundu wa launch nene muno muthenya wa Monday huthira na be 0700 65 95 54 na M-Pesa name of course ekumaritwa James Maina to part 4 ya direct gitu ya the power of a seed hinya wa mbegu ati hindi ciothe as long as earth remains hindi ciothe thigutura gutikaga ida ria kuhanda ona ria kugetha
na kiria mundu arahanda umuthi wahanda uru ukagetha uru hihi we na njerwa ciaku ona wahanda wega ukahanda wega we. That is true. Na njerwa ciaku na hau ni hakumakagia muno ati nginya ati mbegu imwe cihandagwo ri imwe ciahandirwo mundu atakumenya hau no hamakagia ija ndiru itekumenya na ona haria ndirendaga muno kana ngwiciriti muno tungirora ni hau ha mbegu icio cihanditwo mundu atekumenya na ihandagwo nia niguo nitokwa no you can no ririkane twatigireire twathoma Timotheo wa mbere ndirikane chapter K ya Timotheo wa mbere chapter 1 chapter 1 verse 20 tokwambia 19 yeah na utule urumetie witikio na uri na thamiri itari na ucuke. Andu angi ni mareganite na kurumirira thamiri ciao na ni undu ucio magathokia witikio wao. Amwe ao ni Humenayo na Alexandero aria neanite kuri shaitani nigetha marutwo matige kuruma Ngai. Hau niho twatigeire murutwo mwega ate kwandu maneanagwo ndakurira tiriri ni maundu matatu magitumotonye uruine kana mwena uria ngwa uru no uneano kuo ni mundu na na uneakuo ni ngoma kana uneano ni Ngai. And in reference yes. Paulo neugite good character bad character corrupts a good behavior. Ati ugikara na andu oru ri ni megugutuma utika wa mutugo muru ni andu aria araikara nao na ni megakwambukiza kiundu kiuru antaru ukirora andu aria makoko field ya oinire most of them speak one language. Yes kaundu kamwe yes no mauga janeo ini yes eto wathe ndimaugaga kwanza mbuzi tinireria ogwa joreka event yake gukwa tinireria ni maku na drothe ni maramenya ini ne kugate the rest ale matakorwo group ini yo no mage kumenya ni kiurari horo wake so ugu ni kuga andu aria maikarania hamwe ni magwatanagia mutugo no urogote ciugo njega njuru no urogote ugi no urogote urimu na no at the same time no urogote mutugo tari mwega na wikore ndu-ini utari waku no hanane taguo na nikio wonaga handu hangikika uru tugerekine handu haiyo kana hata kwa mundu thigari cioka mambaka kunyita andu aria meho then magathi magaziro in ugathi ukarorwo betia keherio magathi makeheria keheria JJ magatigwo na gicohi yes ni mathi ni muno yani ocio ne nego dikinya bamenya atiriri uyu niwe meguthi maikorokete kahora so mundu no aneanu kwa ngoma ni mundu kana ni company ira koragwo nayo na no aneanu ni Ngai na huje ni maneanaga oh yes tataru ri watho muhari wa 20 Paulo rakio ate Himaneo na Alexander ni ndamaneanire kwa ngoma mabe maruto mutugo ndikana ndakurire kira kiatumite mahitanie na Alexander Alexander ri mahujage na Paulo no Alexander ri muturi wa indo cia ruthuku na gatani muturi wa indo cia ruthuku ni blacksmith na ndage kuria irae jiko na mugwatira okay wa choka wena to gwatira ngo twa kiruba kene muno ni arangenera muno kuigwa ati ndari fundi wa to gwatira kirakenera muno ndekuraigua muno kiratiri wa kioro I'm telling you your inspiration muno aberia anywhere and you make it in life no ajene hoya na Ngai aguteithia ko depend na njirere ukugera na ore Ngai ekwenda na we mwene ukwenda na kio giaku focus yes na he mundu werire mwathani ungienda ri no uhonie so mwingi muneraga Ngai ungikiona ari wega no windeithie uguo so Paulo mena Alexander ri Alexander akaga Ngai cia meyana akendia muno riu ri Paulo okire ri da understand tete Paulo ne kugiria Ngai riku icio bimewera-ini ri na injini ni Paulo akauga Ngai cio inino na ingi akafuja kandiwe kirakara muno ikiona wira wayo by the way ria mathire crusade ta inyekio na gutire customer na ndu matiga kwanjia guka yajirie gutiga gukaga wira
kandi onde athire ministry ringi riu tutwetwe na fellowship beti agiye kwaga guka kana ngetuga pes naraga guka ni ndo wake na even in the fellowship mwegona mundu mwana wa kanitha anyweje gutiga guka mbirende for war akoti kurare murwaru heka undu heba arathugunda ano murigwa ki undu ariruta ona mwamuriaga guka nike ni ndirare miro dai I'm attending to my personal matters ona ne gucoka ndaigwire na kwa hoyo we ndaigwire mu hujisi wanyu agwire so ni mundu arathugunda bara riu mundu gwitwo Alexandera agithondeka bara rĩrĩa Paulo amenyire nĩ athũkĩtie wĩra handũ hanene mũno nĩkĩo kũigua kiuga atĩ na Alexandera ũrĩa mũtirũ indo cia rũthuku nĩ anjĩkire ũũru mũno Ngai nowe ũkamũrĩhia ũũru ũcio rĩu ũũru ũcio nĩguo ĩkĩte nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Paulo arauga nĩ ndamaneanire kwa ngoma so thĩinĩ wa gũikio ũũru-inĩ rĩ nĩ kũrĩ andũ matindĩkaga angĩ kwa ngoma na angĩ ti ũũru no muthi gwenda turore andu aria oru andu aria oru kana haters akuri kana andu aria matakwendete die kanira turaragia na Monica kwi mundu menaga mundu for nothing na no nawe ni uwi ona beti uwi ona ni he mundu uthuire for nothing fiu na ni kumenete piu kwanza ona gadaigira oguo akamaka akarigo ni uno waki uyu na no thina wa matikorogo maria ingi tanu ni njoo ni aigana othe aku aria mathuire really ndiakurire Kenya ni andu ta 50 America ni kindu for anana tu Germany ni eri UK ni atatu oinaki ni ndimo Ukraine ni umwe Asia ni eri Europe ni gituranira yothe mabũrũri ma Europe nginya Switzerland hau thini Netherland Poland ni kindu andu mugwanja Europe ikiri nene Russia ni umwe ugatia ndo kubakia mundu acio Canada ni umwe riu githura-ini eri kaibaga ni aigana ni atatu mwemuto ndio ndiga gutire ndio aria mamenete ni mahurukire ndio ndio gushoka mwemuto ndio utumire kanya muda ndio mwana kete uka aria twari ani tokenda mwekere tugatha tuthie ni tukamwe muto I have to go back there kugu na ndona maguthuire ni anini muno ungitara Kenya mini the ina andu kindu milioni 800 no shauki utare ni andu ta 52 kana monganirio othe tari wakwa ni kindu 87 90 decimal 004 dogigathe kumakia andu gitindanira no ni kuri andu oru no akorwo na matirabatarania andu aingi no ni kuri andu metagwo destroyers destroyers ri matire undu mwega monaga thiini waku ta twambe twitikanĩrie kaundu kamwe rĩrĩa tũraria ũhoro wa rĩrĩa thĩ na igũrũ igũtũra gũtikaga hĩndĩ ya magetha na ya magetha na mahanda rĩ mahandagwo tĩri-inĩ na tĩri-inĩ rĩ nĩkuo waumire koguo we handũ wĩ kĩndũ kĩngĩhandwo kĩndũ ũikaragwo ũkĩmenyaga we wĩ tĩri koguo no handwo anything no handwo character no handwo kiugo kia Ngai no handwo leadership no handwo development no handwo ideas koguo we you are garden by yourself I'm telling you tondu wĩ tĩri koguo as long as we ni ũgũtũra hatikaga kindu kirahandwo na kindu kiragethwo profound any day rĩrĩa rĩothe wĩ muoyo nĩ kũrĩgĩa kindu kirahandwo na kindu kiragethwo nĩ kũrĩgĩaga ũndũ mwerũ waingĩra wa gũkũrakaria piũ na ũngĩ ũgũkũgũkenie mũno koguo nĩ harĩ na kwĩruta we mwene rĩrĩa ndĩgethanĩrĩ what is in me koguo kũngĩhandwo nĩ ngoma marakara nĩ ũkũmenya hĩndĩ ndĩ magethanĩrĩ nĩgetha ndĩmeheranĩrie na kwĩ maũndũ mangĩ mwathani augire nĩ marekwo makũranĩre maũndũ mangĩ ndũngĩhota kweherera they will be with you and in you na matikahota kweheranĩra na metĩri-inĩ ũyũ rĩu ũgũikara namo nĩ ũrĩmenyaga I have this problem I have this disease I have this weakness na we nĩ ũrĩmenyaga I cannot handle this anymore na nĩ ũkũmenya ndakĩria nĩ ngũgũtha mũndũ ũyũ ndakĩria nĩ ngũruma mũndũ ũyũ ndakĩria nĩ ngũcina nyũmba ĩno ndakĩria nĩ ngũragana ndakĩria nĩ ngũraga mũndũ ndakĩria nĩ ngũyũraga ndakĩria nĩ pressure nĩ kũhaica koguo ũkamenya kĩũndũ kĩu ũgĩtemenge ũgĩkethe gĩtanakinya kana ũgĩteme gĩtanakinya gũciara tondũ kwĩna mbegũ nyingĩ mũno betirabatara igethwo prematurely cieherio tĩri-inĩ prematurely citanakinyĩrĩra hĩndĩ ya gũciara tondũ ciaciara rĩ maciaro manene makarehe thĩna mũno beti no ndenda gũteng'era hanini tondũ thaa citũ nĩ thiũ na mũthĩ ndienda gũikaria mũno ndenda gũkũmenyithia atĩrĩrĩ
we mwenyewe as a person we mugunda na nenda muthikiriria wakwa kana mwiroreri witu anyite ogwo na thini waku no kuhandwo anything anytime ni mundu na korobe bitu ahota tuguthukithi na Matthew chapter 20 chapter 13 verse number 24 twambiririe hau Matthew 13 24 Matthew 13:24 nigetha ngie na meri ndikire meri yake ndirenda ku deliver profoundly nake akimahe uhoro na ngerekano ingi akimera atiri uthamaki wa iguru ni wakwananio na mundu uria wahandire mbeu njega mugunda wake na riria andu mari toro thu yake igioka ikihanda itindie ona ikihanda itindie o hamwe na ngano tabiria o hau o ringi wega 24 othi ukahara ndogatengera tondu akura ningitwe ni hinya riu make maundu ni matatu 24 nake akimahe uhoro wa ngerekano ingi akimera atiri uthamaki wa iguru ni wakuhananio na mundu uria wahandire mbeu njega mugunda wake na riria andu mari toro thu yake igioka ikihanda itindie onario atiriria andu mari toro koro Bible yone yaku kana riro guthoma yaku ri kiugo kiu o andaraini itindie and then wathiwire Bishop David Joroge handu hau arutane kanitha ni hagirire muno kwa ati hindiri andu mari toro that part na no nyende ugacokerera ngina tihinde ngeyothe na riria andu mari toro na biria githunguka but while men slept kale ni kautu ni kaiganu beti ukahujie wiki igiri but while men slept na githuri kauga lakini watu walipolala ogwo tu ogwo haria mbere nigetha rihoke lakini watu walipolala verse number 24 I urge you to read again nake akimahe uhoro wa ngerekano ingi akimera atiri uthamaki wa iguru ni wakuhananio na mundu uria wahandire mbeu njega mugunda wake akihanda mbeu njega mugunda wake tuthio kahora ni tari uguo ndakwira we betiri ukirerwo ni mamu wanyu waduki na baba wanyu wikaire tukega ugicoka ugiuka Nairobi wina mbegu njega I thank God and I congratulate you ati ni umenyereire mbegu yo njega up to now no kemenyerera andu are mathuire nyina wa duki na itho wa duki tondu etorori no makuhande mbegu ingi absolutely dikano anyita niguo maundu mangi matumaga kinya mucari wa mundu arikagwo uyu ahanire uri tondu tiguo makurutite tiguo makorerete tiguo wakurire uwe no wena kiundu kingi ugituka nginya moici ona taru ire itu ingiara wonaga magitemenga makiruta wira wa spare part wakwe okadi body spare part na ni cia mere yao ya ikagwa endagia ha githura gwitemenga ataki onage atakira no tocio kwao nyina ageka kana mwaru wa nyina kana tata no mbegu tu na ni hogwenda tuingire fiyo na tuharegere ati mundu uria mwega ni handire mbegu njega no arikia ri kuhanda ri agithie toro hau ni na mahitia kuna mistake hapa kuthie toro thutha wa kuhanda hena mahitia tondu he kiugo tugaga guide and guard you know na ciana iferaga titondu tire na guidance ni nyingi muno na tarani to iguku we do a lot of guidance and shukuru alimu are doing guidance ahujia are doing guidance amemena kia they are doing guidance aini mara ina nyimbo ciena guidance lakini guarding kumenyerera kwena ko guide na kwena ko guard guarding ni party de firaga muno ti guidance na nikyo ginya ndori yawe amuno pipio ginya the goat mafiraga to agaga ko guard the treasure the information the vision the dream you can be a professional dreamer but nothing will come true because you don't guard. So how do we guard? Say awake. So how do we guard? Tuka ukoma. Na yena wali makito no wali kiruga
na kuhahuka korere te ukoma nikukuhe muthu athira baingi muno magmana kana kaundu kau when you stop guarding kiria ndonire kiria ndaiguire kiria ndoigite ndi munini yes ni Monica ngokwiraga aranjirire kaundu ira Monica Ngogi we love you guys we love aranjirire atiriri you know ni murata waku muno aranjirire ati munini ri ana class 5 na 4 ati ni aragaire tu rangi magithoma na nie mumenye ndi wa guku ni ni ngathie rimwe makamuria ku bururi wa ndoeru na ni ni ndionaga ngatura gwa thungu. And it came to happen. She had a dream. She had a dream. She had a vision. But the dream requires guarding. Guarding. Yeah. Tiga guidance. Guarding. Guarding ikone kuragira. No ana ndo ingi marutaga magongona na makauga ndarutire igongona ndahandire mbegu na nditeithiki thina tiwe ona thina ti mbegu na thina ti kuria arutirwo we aruta ndarangirire tondu warikie kurutira ngai gogono na wathinja ona thuri ire mari atene mathinjira ngai ndurume mugumo-ini mangeinukire hiti ni kuria mangeinukire nywaga gore mekuya ona mutumia no nginagia guard no nginya riria wona dot armies hara turaugire nigetha amenye he kindu no nginya he kindu kiriaga no nginya agadi muno ona ohanda kwaje warikie kumenya wina vision iyo ni nda yaingira heigo ngona ria kika kuma hau no wanjiriria kugia ndugu na ndagitari ni undu wa ni ita kwa interneto kana ni prenatal care I think it's prenatal no ni antenatal kia iria mutumia bagia gwikwo ohanda kwaje waigwo kiri uguguta gwika mundu kumania na hau kamundu kau eno tondu ramenya na kamuthemba uriku riu wajia kumenya ara matumenyaga riu kwaje kuona ndagitari nigetha je gukura kuma riu uguo raigua tuku boost kina thiuria kina thiuria folic acids thiuria matunda maya agutwara nawe tigana kina nginya mugakinyania muthenya uria wa ku deliver you have guarded you have to guard there is no other way you will miscarriage if you don't guard. Ooh. My God. Am I preaching? Yes, you're preaching to somebody. If you don't guard, you will miscarriage. You will miss it. Yes. Riu andu ingi muno urona guku ri ti tondu matiahandire asha but they didn't guard what they did so mathire toro koguo mathi toro make miscarriage ona the enemy struck taru ngiga cira igotini utore cira igotini uthitangite mundu ucoko wake guthi igotini cirone no wate yo mundu uyu uthitangite okaga kauga ure mtu akujangi prosecution makorio ha complainant akauga nda no ko muthije kauga ndamuhe mweri wa 10 makaga guka ndamuhe November waga guthi maita matatu that's a miscarriage of justice nimeenda hiyo imekwisha kabisa. So this is how it goes. Kindu giothe waga kurumiriria na igwa nginya ucio ni cira wa igotini waga kurumirira no kora wona kioneki wage gukirumiriria no gikora na ni kiri wega gutindira ona mundu uritie muiritu thaici tiga kumuria mwirana ni murenda na reke inuke ati athie ona gethutha mieri na ni aguthie tindirira na ndukambe guthi by the way ni riki gitumaga biblia uge mweko hikio uguo ndugathie wira mwaka mugima mwaka turekiria wendo taraigania korobangite kira uririaga wendo ni uriagwo tamabangaga riri kira gatumaga kwira uguo ni riri wa ni wira ni muingi warutwo matuko macio wari wa Jesse koguo moke hota kuhikania na kiaroke Jesse athoragwo ene kohone kigwa gukirwo ni muna biu mwana muigainainete ati ngoina ndina tha nyingi ta muhiki ukuririra murume uria mutigite orira mahikania matanakora riu nigetha hamenyererwo haha ati ndunatigwo tatigirwo ciana muthuri ndanakuo nikira ko takathi bara mwaka mugima takathi bara nigetha korwa mwamenyana na kumenyerera na wehanda still tondu mundu ahikite ndu akimenyana muhiku mundu akamenya etekire gwitikira ati ndirahikire ai ona mweri ono kebona naga bandoti thukuru ri ndarika tucukuru tustande kendo 3 ri hetu okire hindi ithuĩ twandĩkaga thĩ tũtiarĩ mabuku mwaka yagĩrwo mũndũ hakenja guria nja
tirini ukahata haku uguo na wina tumiti akuhe coka ni hora kiandikira hau ni desk ni mafuku maku warikio gathario na gathario na kuguru uguo kana guoko okay ona wina tumiti twagutara tora twetagwo ndari ugagitara wero tona kugira tutano nutugano gatara tona ukaiga gatara tutano ukaiga ugacoka gaturaniro gatara twi hamwe riu haha tukiandika ri he tuhitwa rehirwo ni nyina cukuru twiri tukiuka tukiheo hatu marikia kwandika makirora thaa acia makiona ni cia kinya thenya na nuthu makira mwarimu atiriri manyitanire moko bakara mwarimu ari makimura mwarimu ithie ntogothie nukuhurukaga mwarimu nukuhurukaga ithie ntainuka akiurio wati tondo mwarimu ahiukeirwo tamara cina ho mundirukaga ore kwenda hiyo ni shule unatoka saida umeambiwa ni tona tu ono muthingi mona tu ni andu agima ndirikana mwarimu riu ni ndainuka tondo matietekerete athukuru tondo thacia ni ciakinya cia uthi tondo ithi tutigũikara mũno tutikomagĩte ndũikara mũno na nĩ thukuru ithi tutikomagĩte ndũikara mũno nĩ ũkũhurũkaga atĩ matimara mwarimũ ahurũka nĩ andũ agima ona ingĩmona rĩrĩa thiĩte kaibaga andũ agĩ mũirĩtu gĩtwangĩithagia twathoma nake kana nĩanyonagĩra imundu icio aticirĩ twarimũ tũtikomagĩte gũikara nĩ ũgũtigwo gĩkomwo mũno coka harĩa mũndũ arauma rĩu rĩ itiĩtĩkĩtie ĩno mũhiki ahika no wone anina thikũ igĩrĩ kũrĩ rĩu ndiramagĩte otigwo ndĩrendaga ndiamagĩte gũikara wiki yothe nĩmugaga ena kaũndũka no nginya wambe mũikarie amenyere etĩkĩre atĩ nĩ arahiki kubali matokeo so guarding no more important as guarding is okay indo icio ciarĩ ndũkana citigithania when you are guiding guard yeah ona mũrutwo waku mũgaide mũtarĩria ũhoro wa rũciũ na gĩthoma but guide too umuguide ũrĩa wĩnũkaga tarĩu niĩ ingĩũka ũtukũ nĩ njũĩ property ciakwa iria i mũciĩ nĩ ngũroranaga ta ũcio ũguo nyone kĩna kĩ hau thungura ciakwa iho ngui iho generator iho ndoĩ tũindo twakwa no nĩ andũ anini mũno maikagia toci kũrĩa ciana ikomaga nĩ mũrĩkaga kiugo kĩa ng'ombe magandagara ici ingĩ okora itho andũ kĩndũ kahũra toci kiugo kwa na ingia kwa mbũri no kũrĩa mũkomete okahĩtũkĩte oragirie kũu bedroom ciana nĩngomire ndarangadi kũu kurangadi asa ona nĩ athuri anini mũno kana aciari anini mũno mathiaga thukuru kũrĩa ciana ithomagĩra nĩ ekũhĩtũkĩra hau cukuru na ndaingĩre na kũu nĩ kwĩna mwana ngoro ndira nene mũno nĩyo ĩkuo na kũu ndarĩ na wĩra nakuo no kwa ng'ombe ena bata nakuo mũno nĩ ekũrora kwa ng'ombe na kwa ngũkũ so hau nĩho ũiguaga ũkaragĩrĩra he ũndũ worire along the way now mundu ũyũ araria haha rĩ tondũ nĩ kaũndũ karitũ haha o kahũthũ tũrachambua but very deep mundu ũyũ ũraria haha nĩ mwathani atĩ he mundu mwega wahandire mbeũ njega and that is it no cio nĩwe Ngai from the beginning Ngai atũire handaga mbeũ njega but thutha wake gũthiĩ rĩ an enemy comes ndatiga ndore Biblia gĩthũngũ rauga atĩa gĩthũngũ rauga lakini watu walipolala no let me go back there another parable another parable put he forth unto them saying the kingdom of heaven is likened unto a man which sowed a good seed in his field at a good man how ni hada again yemuno it's a parable of a good man who sowed a good seed in his field mundu mwega na sow a good seed mundu mwega na sow a good seed mutumia mwega na ciara good children muhunjia mwega na ahunjia good church na good members okay murutu wa wĩra kana investor wa invest wĩra mwega na andĩka good workers
muthuri aikadia aya mutumia mwega na inagia mutumia mwega na agia ciana na ciagia ciana njega na riu kisugumkuti kabelia verse 25 okay but where men slept ha kama hariga kan kajiguthagia uru muno at the while the man slept his enemy came and sowed tares among the wheat and went his way. How hard night on our henodo utuko enodo na muhadi acio hena maundu matatu haha beti gwenda cuthirie in single sentence hindi ria gwakomirwo ucio ni undu umwe turabatara kurora maundu ni matatu ucio ni umwe undu wa keri tho yake igiuka so the person who came is an enemy yeah kugu umenye any evil seed comes from an enemy. Okay. Bogo yothe jo. Mundu huraga nyina no kurute muhurage mamu wanyu. Mundu wothe kundu guothe wonaga kwina maundu mara haragana. Kwina mundu tho ya progress. As far as do you can read the deep meaning understand kiugo sabotage. Tadu togwo riu twe ha tugoyaria mundu agoka kahoria thitima. Yeah. Nigetha tafarire twike agathukia yagathoga tafarire gatwika sabotage kwa unego mufango mwega no ni hagia sabotage niko gethu he mundu wathoga saudi yuma njega no he mundu wathoga kawaida andu othe mambaga kuga ne thitima ciora kana ni machine ya hea na gukoneka hi ni itumici na ici cia cungiririo nducio but in the real sense ni hakoragwo guoko kwa mundu urio handire undu uria muru na niguo igwa tukiuga ona ikuo nyingi ciikikaga gicunji kinene gia ikuo ni human error. Okay. Tigai tigoma human error. Tondu nyumba ngikorwo ni urathimire thimiti ugiaka urane na mbeu njuru thiini waku no ikugwa na yagwa ni koraga andu tigai warunda nyumba ona tigoma aiko kuiria ndu we murevi we driver wacoka watwarithia carelessly wekira andu ngari kati wa matwara murango na we muriu ni ukuraga andu aya tigai newe tigoma ni human error ugu thiini wa wegore wothe ukuhariirio rucini hindira mukomire ri ni hagiire mbegu njuru na let's talk to discuss issue ya gukoma ni maitoro tatu no kuro gukoma witoro uyu wa mwiri wa ngorororo na no kuro wi gukoma kuria kwa kukoro ndureigua kana nduri concerned. Okay. Ni igua ni twambite wiro no tukeba tugikomerera gukomera no gwithairira mukigushe mukimairiria that is same as sleeping. Hindira mwamairirie ri nirio hindio hageire chance ya gutonya undu uriku ugo mugia continue ire ri you would have given no a chance ya undu uria muru uigire hindira watigithirie dawa ri nirio murimu uria wakori ni wathi tatarathi wega no wagikinya handu agitiga ki dawa tacia TB atiga dawa ri murimu uria ugicoka na hinya muno no gika undu muru riu ndagukwira atiriri Betty utoro-ini ututuraga ni turi andu mwira wao marutaga na nyamu itagwo familiar spirits utanajira how why is that so much evil happens at night good onarogi maroga otuku na how ni roria kiuria kiega muno so much evil ni kugucokeria ngithia na mbere haha ngunda kuhuti hindira wa mairiria ri kana wa koma ri kumairiria na gukoma na gukorwo utari ho kuothe kuminaga absence etiguo kuminaga absence ya kindo kana mundu ona gutiga dawa kuminaga absence ya dawa neguo gukorwo utararitie rukogire kuraria ri ni absence yaku etiguo ciana no igwe thukuru no ndo akwaga mabuku absence ya mabuku no ndo mana gukorwo toro no anyita so when this absence yoka yothe ri nio etagwo riria mwakoma hendio mwakoma ri riu njoke kiuri-ini giaku ri ni kuri tho ingi icio ndakura citagwo familiar spirits kana nyamu cikaga kindu gitagwo monitoring spirit kwa jeo niyo muno monitoring spirits ona riu tha icio kihoya ugakumithagia ngome yo monitoring spirit na nicio imekaga sure ati wauma refo eno uthie no ni cia tumoriganirwo ni kuhinga murango
as I was telling Wakirumba, hey, the Gayada Dimire, Gekira Mukuru Mwe, Gahanata Dora no Namiyamaro, Migi, Yamarimia na Kohaso. Not I Girade Wege, Gerigan Kuhigamurago, or poverty. Okay. So poverty followed me slowly. Now, do you kind of like a horror movie? Do you love horror movies? No, I don't love. Nini dete na nende kweli mwe ndukama katodu dukarota asa ndo kurota tia kurota mara kuonete ndo kurota ngiugabu yo ne problem wigi ndwagirire kurota mara kuonete wagiro kurota mara magoka okay okay ogituri ni roto cia mara kuonete ri ugo ne kugana muko ya ukuonete ukorana gari ndu na kiroto ko yo ni replete kiroto korota ne mandu mageni asana nayo ai hawire bishop joga akuigira na moko rekeza kumari wanje korota na mara magoka ndi kwenda horror movie ni he movie girl of the not horror okay kengi kwira ndu hope ndo korota okay movie cia horror na ndukarote ara thina ne kuona papa da beti da korota movies yori hey mamya mumeho hey mwenyendete muno itego the return of the dead mamundu mariukaga tufuri-ini na ni mabutha nguo na nyama nene itika ndukarote na manyama mau ri mathiaga uguo na nyama imwe nĩ iraitika na magego na iromo na nĩ mainainaga ũguo nĩ mazumbi nĩ mathiaga ũguo no kamona view we na nĩ ũramona na we ngari-inĩ ri andũ nĩ moraga ũkaingĩra ngari ukora to nino na riu tarwe wagirwo na kama kugira ndore mai muoyo ya ko moka na take yes riu na mundu kurana ngari athite na thifidi ne pio terorete na thi kana murangane kura kio kiroko uguo no agithi kuruga makeno ki hau agiti kuyuaga aya ukaura kono karara ku kariko ine ugatua gitina menya ugithi gukinya kwanyu egeki kijambo odo ahinga mura gwakiona ndirisha-ini no kirekiro kama tokweja kanyo jimorogi yakone onete ukora kiria kurorera gwo ndirisha-ini na ukagati gucuthia kari kiroka ugakira kira ndirisha-ini ukadigwa kimenya ire ku gizumbi gikire guthia riu thini wa the yakiro ni kuri mazumbi mau okay maroho mahana makuo but they monitor you ni urathi gutuika kina na ngori atiriri niki gitumaga maundu mara successful ni mari mathina maingi muno magigakinyarira for example ordination uhiki dawari undu ucio giatuka hwaini at program ni yaje expert plan ni gwagia maundu maingi muno macereirwo he kindu kiraga ukaigwa nginya ngari rimwe na muhiki ni turikire kuguru gwa muhiki ne heira ni fathi riu ni ngirethwo kana ni o hindi o ndaregeretie egeria ya munyita pio ona ndarahihia ni kuhihinyo why do these things happen the monitoring spirit is azubi etoire kurumagirira we ngari ni irio jayo ginya kamenyo muthenya wa beti hindi guthukia because I monitor I monitor kamaro homa cio riu koguo ha monitoring spirit ino iwumireire muthuri mwega agicimba yaje kuona ni acimba na ni onga nyeki ya koja bagie gutuguta kono mundu cio ne tuguta hora monitor beti ne tuguta tu kago tuguta tu na kora ngendo mena hau ni kibeti arenda kira ngano ere arenda guita on mundu wecira guthire bage ukurima haya ukajia kuunga matuguta maria koge ni ongere monge ni amonge ni asina haririe biu ndai muneno ehithitio handu na ndire kunene mundu-ini maroma ndira kora makorogo mundu-ini andu-ini waya twi nao he mundu wi maroma ma monitoring spirit na kiria kuite ni destruction. I call them destroyers. Okay. Akarora we akona nenja kuhanda nena andu awira akamenya akenda kumenya ginya kana kuri andu awira mararaga kou na raceri access yakoraga neta igana mararaga kero ihero gutiraragwo muthuri uyu ni mundu mwende guku muno ni andu ni indo cia kitinge hutu na citigagwo uguo na gutire muci ocimani okay akenda kumenya gwakunyiha kuma mugunda ri kinya gwaku muciĩ ainokaga ha akero ima hari athia o githurai akanyita rainio muthenya ucio wa kuhanda ri
inywe mukihanda githi mutihanda muthenya na kiageta andu ake muthenya ucio magatinda magithura mbegu ingi njuru tondu ngithoma ndie kana wathoma ya Gikuyu niguo ni ugwe we handite ki okay 25 uthamaki wa iguru ni wa kuhananio na mundu uria wahandire mbeu njega mugunda wake koguo we ahandire mbeu njega na riria andu mari toro thu yake egiuka ikihanda itindie onario ikihanda itindie hamwe na ngano hamwe na ugu ni kuna kuhanditwo ngano ngano ine no ri akihanda akotu kuta imagine with equal employees nigetha makafe mugunda uyu within the time ya gutana kia ugu ni marenda kumenya mundu uria uma na ndo igana wira nigetha mone muhandire wao tekire time igana kana makota gukava kire yothe kiradirwo nigetha nake employ the similar capacity prior to yo nigetha makafe kuria magomanie beti mundu wa uiruda gutikagiria handu what ende gukava wothe mundu ende gukunine nda gutikagiria space ka breathing asha ona nikava kiuge ni uriro modungu no akiuge ni ururiega ikana gwe maitho manene tomatu tunini yani we aragia ciothe no na matu utaki kuga ei ni oro raria sei ni oro kanua maitho raria kanua maguru yani akumania we de kiuge kimwe kiega yani ni ari magiko mega mere maitho mega yani maitho mega emuto musomororoku jethero ka undu andu mundu ekoragwa ko athirukite mugunda koguo when he comes to the time of destruction it could destroy total destruction ikwamesha ya wegore ogwikitwo ugu mundu ucio guthuire akudestroyga ikwamesha ya wegore ngai akohetwo nego guthukia na wega ona ramonaga mundu agakinya handu agakinya kona ona ndagiriro koro muoyo mundu ni akue even killers murderers ni mundu koragwo atumitwo mugundo ucio kona uyu no togirwo tunine tondu na kaba Samson warekete ngano yenene he agicina uyu uri tigusina sina tondu cineirwo ni ugukira menye ngano ni rathirire no uyu ndanahutia na ndanatereremere ogwo muramutigire mugunda we musoft uyu na kabanga na andu ni ndicirika mari na tufeti miena ni guthecana guikia igoka gukinya thaa 10 kendari mukumira marimira ta breathe in ati thaisi twina haha kore ndu mewira muru utuko uyu na marimira gukenda gukia makibangira mundu uru makibangira kanitha wa mundu uru muci wa mundu uru biashara ya mundu uru mwana wa mundu uru na strakura marimira mbere turimira mbere yao tondu muno mekuingira tauma narikia kunyita kaundu kau ati mekuingira tauma riu ri it will take you time kumenya mbegu iria yahandirwo ekuo tondu we ndui ni mahandaga it will take time you went home and you slept so you don't know ni kuhande o nginya riria ngano yaku ikajia kumera nirio kaguthwo ni butua nirio gakora ati hena ngano 10 hena mathani 15 akoni ta ogwo ngano ile 20 thawani ni 60 no githoma ga muno verse number 26 no ko thoma horo cio niguo meleria nguha cia merire nguha ne nduriu nguha muri ore roraga na iguru germination ni githe ndikire na arrowroot na sharproot uri aroraga iguru niguo nguha meleria nguha cia merire igiciara ri hindi yo itindie na rio rikioneka ati baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu pia Dhie na bere verse number 27 na ngombo cia mwene mucie igioka ikimuria atiri ngombo cia mwene cia muthuri uyu mwene mugunda igioka ikimuria atia
muthuri uyu githi ndwahandire mbeu njega mugunda waku githi ti mbegu njega theri urahandire mugunda waku kae itindie rekiumete ku nake akimera atia ni mundu uri uthunanie wikire oguo na cio ngombo ikimuria atiri ni ukwenda tuthie tukare munye turicokererie hamwe ritingimunyika nikiamurire tiganai nacio tondu wa gatagati-ini igaguthi kumunya thawani ino umenye haha. Let me tell you something. Gorega maundu maria moru ni strong kira maria mega ndie kana ni urona ngano irona thawani niki gitungu stem wise ni thawani ni kija mukihana ta thukuma ta mutu wa thukuma gano ni taka faifo kaka kamba ngoga thiini gaceke biu no thawani no kura tunguru igano koguo haria ikinyire thi na ikiamirire no koro hau iguru hena ngano itina ta 10 koguo mungiuka muthimo kamunye thawani ni mukumunya ngano nyingi koguo mukimunya guku mugunda mukoro mukimenya ou thiri kweta ya ngano ere yahanditwo mukoro mumunyete kabacikiro ira mugunda irwire kuo tukanyiherwo ni maciaro no mutikamunye kono toko lose nyingi muno tweka twamunyura reke tugacithurania ci mugunda ci reke kugethwo no oruwe mitoke no menya nginya hate yakora iha thawani ni iraihaga kwi ngano kiundu kiria kiuru nikio kereka kirutite mutu ona imurire tele dura jaga krisho na ire hirite ugo igogora ini kiundu kiuru nikio kiyumiragia view thawani ni ndaihu kwi ngano na hanene na ni occupyite ni rumite ground ekuwete ngano nyingi na agacoka tondu wa ukorwo ni nene ni kunywa nutrients cia tiri nyingi gukira iria ngano irabata. That means ngano eno ndi gukorwo i njega ni kuhoma na ni gukuruta tunyamu tutari na quality area mwene endaga according to the seed eno gwititwo ni Bible the good seed mbegu njega no ni arauga atiriri ni mundu uri uthunanie koguo tukiaria horo wa hinya wa mbegu beti ni kwenda mwironeri waku amenye o mbegu to iria we ukihanda ni kuri nginya ingi hando kuri we na iguthukie uru muno na ikuhomithie na ihomithie icioneki ciaku na ithukuthukirie ciana na iguthukirie mucie no ciahandirwo ni enemies. So it is always good kumenyeka not everybody around you who is your friend. Spiritually don't be asleep. Ndugakome nusilare tondu konja neno ndiakomire hau no wahiteirie hau ne ngemenyire ne kwa handu na ne gotingia handirwo tondu akiagi andu aya atindite na makihandari to mangia kirari angere alert koguo muthuri ore agioka na tumundu twake ri ni angi mangia monire merekere making'ethanire nao mangia na kung'ethanira matigukiura mbegu tika kaida kaigana ta ngano most of the times nitiganaga indo no mbegu ta ngano no it like 3 weeks igatuka ni germinate na mbegu nyingi nitikaga 40 days ta bebe bosho mundu curi akomire kwa kahinda ni akomire do eterini ndungimenya ni athire na relax ona ko nduri toro ri ndungimenya koguo wangiamenyeire kwaga guthie toro niria ngiamenyeire ri koguo no yari surprise ate utugo iro twarutire na mbeca nyingi muno na preparation ndathondekire muiritu wakwa ngimuthomithiria kona all what I have done na kiria coka kurehe ni giki ni tawikarite haha ugathomithia mwana ukagwa tha icio kirite ate thukuru rucino keto ni maracinire cukuru na ni kuohora thi kuoho ukeyuria kume mwana ndoire handaga mbegu njega thini wake ndoire ndimuonetie wega ngamufundithia kuruga ngamufundithia kuhura nguo na riu ni woho ni gucinira aria angi thukuru mbegu ino iraumire ku anja ni no he mundu thu yaku wokire utuku akihanda mbegu njuru no kiri utuku we witoro torerere hingi watigire kumuhoera ugikoma niria watuire everything is okay no gikoma
Nile mwageire mbeca ukiona riu mbeca ni uguo you no longer need God, you no longer need church, you no longer need a pastor, you no longer need fellowship, you no longer need friends. Na mbeca gituka cio we na maisha maku na muci waku ni mbeca icio. So mwanya ugithondeka munene muno kimwanya kiu ngoma thuto ni tuire caragie monitoring spirit igietha kamwanya gitonya ikiingira. Okay. Okoro muci wari mwega no watuika magajo na maundu maria manekika andu metoro ni moru muno moru wimenyagirire muno toro nginyo uyu toro practical ni ndirikanaga nikio nguri atiriri nikio nguri nikigitumaga maundu maria moru mahanikaga maundu maria very evil mahanikaga utuku tondu nduma ni teithagiriria thu kwaga kuoneka. Okay. Wow. Nduma ni teithagiriria thu kwaga kuoneka. Nikio mekikaga tondu riu na mundu ihithite na thutha ndui nduma ni muhete hinya ni muhete giikaro na ikamukaba nduma taru na no umio wa haja ono te gutindo getha cioro unio iru uri utuku no muthenya ndugikoguo muthenya nduma ne just fire nginya maundu moru tondu hau ndungi utagirwo gwiteithia muthenya utuku ni ukuona mundu enyura murigo na atigio hau andu monanagie rucini uyu ni mundu wina mutwe mwega utuku ni umuteithirie gweka uguo na nikire wega nikio biblia tureka muthiagire utheri-ini mwiritu tondu mana ke yuthi nikikira guteithia beti we korona guko para arume mundu ikaire the handu kana nago tuthia Mombasa tuku ria twathia na bathi cia Mombasa no na handu bathi kurugama kona tumia mathio athuri mathio kona maikara tuku githaka-ini na makaruta wira muru tondu ura gacoka ke hau muthenya ni akarigwo niki giki na ndio mena mutwe mwega tondu nducio muthenya ndungikwo nduma ni maundu maingi encourage gwika ona arogi tondu kuroga ni kora involve noi na noi ti njega muthenya noi agiraga kwina nduma noi muthenya norogi ndukiroga wina nduma ati agiraga ri utuko ndukiroga muthenya tondu kuwe ndukuruta muthenya so ni nginya weterere gutuke ucicurie riu beti ndiro imagine mutumia tawe urutete nguo thio nuke nyumba ciene muthenya andu no mona kindu kiuru muno no utuko ni ugukwagirira to korona tukari o gituramu na kindu kiuru kiroko uguo riu ugikagia mbogo ugikiruta kabera muru au kihanda mbegu njuru kwene nigetha kundu kurari kwega kugia mathawani riu utuko ni maundu moru utuko ni andu matua nyumba niguo tondu mwene toro taru ithui ni tuli twatuirwo nyumba na tugekora na IC bedroom niguo no gwakirwo tukwa thakenda na IC acio ngwicira makirwo andu etigiri ngai na ne IC mani etigiri ngai tondu maingira thakenda maguthire murango wa bedroom maumite room ya muiritu na maraguthana hips manyitanaga eri makaguthana hips ka magicoka ringi magoka mahundetera hips ka ndaigua ria mbere ria keri magithi kuguthara gete tukaira njuga hu na ne yo metutire thau babu twari na oriri makindurumira na gacuma mari no makinjira ngome na ndikageria kwaria mwana agikirwo nyondo kanua akire tugikirwo neti haria ni ndonire netigiri ngai ni gutwikirira neti tutikario ni umbu magitwikirira neti wega na tutikagithinio nirwagi atwina mwana ari menda gukirwa ati umbu ni njuru gukimakira kama twagite kuri ni umbu o matwere magiturogotera tuindo tura mendaga tondu mahote gu succeed uguo tu tondu kuma utuko ona ya spare part ri tiganire guthi kuciri tene spare part mendagio utuko ni ndagio utuko everything ni utuko na
utuko ni uri maundu mangi ungika nikio ri wega kuimenyerera gukoma ukorwo wi alert even spiritually tondu turo mwiri ni ugikoma na tithuothe tungigania andu akurangira na tithuothe tungigania borithi ati twakoma tutigwo na thigari cikwiguite ni andu anini makihotaga uguo no gukorwo wiguite gukorwo te iguite ni kuri maundu maingi muno moru he mwiri tutokoragwo nake yuthi na ni atigire kanitha na agituka mukora moru muno ndo agutotoro tu toro toro tu tondu twari kesha study ya cia nyumba teno kwa mundu tugatu en fellowship yo igukorwo kwa mundu sitting room rumu gakiga itira audi rigu tikihinde ya gukeina mucoke muhoe ucoke kuhunjio rimu karite kungikarwo thi mune cokaga na wacungari he gathuri keho marutithinagia wira na toro gathuri gaka ri ni koi utari toro gatingiuma riu kera gatoro atiriri munyite nyume munyitire nyume ni koi utari toro gatingiuma riu gaikara gatira no hora kamura munyite nyume ukanyitwo toro gakunyitwo guo wakunyita gakarora gakona witoro gakauma na tondu ni karecirie no uigwe gakiuma ukireri ni kaguthukaga na thifidi utanamenya ukire kage kuma riu kamenyithio witoro ri toro no akunyita biu kiro ni toro ndamunyita kauma goru muna riu no ndo iguthukaga karuta thauti Uriko gatikire thauti ndo thauti ndo iguthuka iticho kariu gakaruta thauti na ngi thauti na gakinyira andu matari makinyire riu yakinyira ndagire na yoda imono ya mithekori magana kama kwerekei na riu ri iguthuka kaguthukire thauti iri yari igagukiria toroga kurekia toroga kurekia kwa gathuri kauma kana kana kiuma munyite nyume toroga kunyita gakero ni toro ndamunyita thie yoka gakagamba ne uthibindi kagamba tondu wa kuhigo kuhahura ri nawe ogokira okira rugu akora andu othe niwe mathekereire ito nige kumana thauti nene ningino kagamba vum riu kore nginya pastor horia keyboard na ringi niwe wema praise team niwe winaga auto ndete kwera uthekereire ati gathuri ne kana niwe interpreter riu na mundu ucio aikara oguo akarora rora ndari mehetie hetie ndekite undu mu no mutuka mwene o kanitha ringi akiaga mundu kumumiriria mure gathuri kau ni karuta ngeiri andu ingirira ero gathuri kau wiro cio niguo karutikana ni karutire andu aingi wiyumiririe ni wakitika ukaga fero ndacokire kanitha ringi na akiruta nguo hendo twakira nguo ndaihu akiruta nguo icio na gicoka na githuka na akire gucemania na kerita no kaundu kanini ti kanini hari iritu ndacokire gucemania na kirungai hari rumene sawa na hari rume tohega no ukurwo ni hinya ndacokire gucemania na kirungai later on yakata 15 later or more mundu tete bau biu ati toni athekereirwo no ikira giukaga uru guthekererwo gakiuma ri ni koi muoroto uyu wothe mubango uyu na toro na gathuri kaumeri ni haine muoroto ati u turamunina umuthi na gathuri kau gatiuma gahe mundu uguo ni mundu uguthe umuhe gitio ni tadu we wi beti tuthikundu ati Pastor Betty ginya ina Bible na kibeti giaku na niwe wetereirwo hati kurahoywo regetha rugame acoke gathuri kaume na kaumira thauti no hoje kuhunjia kugana na ndo ngihunjia kundu kuu aza no ngiyumiriria atia ni uri maria matagati na gathuri kau kuririkania aririkana nikio raigua ati mbato hoya menslet vuniru taga maira maingi muno hindi andu metoro niguo
ndirathomithagio nĩ ndagĩtarĩ ũmwe akanjĩra mĩrimũ mĩingĩ no ya infection ĩnyitaga andũ metoro nĩwona nginya cavity cia magego igĩa wĩtoro tondũ kanua gatirĩ na mata na mata nĩyo poison ya kũgad kanua so wakoma gland ya mata ndĩthira na mbere na kũma produce nĩkĩo no gĩũkĩra kanua ke dry so magego manu mage infection no gĩe cavity ngaĩ itũraraga mũndũ mũthenya ciũraga toro ona kono mũthenya ũthi toro well men slept rĩrĩa rĩkoma system yaku ĩkorwo ĩtoro andũ arĩa iguaga makĩaria mũratiganĩra kĩaragia ũguo rũcinĩ kũra na ndanyitwo nĩ kĩhoma ndokĩra ngĩaragia ũguo yokaga ũtukũ gĩtingĩ kũnyita ũguo mũthenya aca ndaimono nyingĩ na mĩrimũ mĩingĩ even cancer cells cibangagwo ũtukũ koguo nĩkĩo arĩ wega gũcommand ũtukũ waku tondũ ũtukũ waku nĩguo thũ ciaku mũthuri ũrĩa ũrĩ ũthũ nawe nĩ hĩndĩ akoragwo harĩirie indo iria ekũhanda at that night so while men slept nĩrĩo thũ yũkaga negeka maũndũ marĩa mothe moru koguo mbegũ ĩno tũraria hinya wa mbegũ nere hinya wa gũtũma nginya andũ angĩ mage gũkoma nigetha marare makĩhanda na nĩ moĩ mbegũ ĩno yarĩkia kũingĩra gwaku effect ciayo nĩ igũkũ we directly kana indirectly tũkũnyitĩrĩra hau ĩtĩkĩra nĩ tũgũcoka. Thank you. This is a profound Pastor Dan wa Mariamu tegathuri kau nĩ karogi Jerry Wauji arauga kuu tukagwa tamba na Captain Ben Israel mitambo-inĩ muno we Captain ũgũrĩre andũ igana na tigiti Kenya tigiti wa mafans ta 5 ũguo 3000 times 5 is 15000 na maũndũ maikare meigĩte ategathuri kau nĩ karogi no ũguo Pastor Dan wa Mariamu yes Kathuri kau gekuma kahora kau kuma kahora wĩra mũru mũno no mũno karutaga wĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akoma nĩkĩo ũiguire mũthuri ũyũ andĩkate while men slept if there is anything to watch tondũ ngwĩciria tũrathiĩ ikereka rĩa mũico kĩrĩa mũndũ arabatara kũmenyerera mũno tũrikanire nawe tũkĩambĩrĩria atĩ we wĩ tĩri we ground ĩrĩa ĩngĩhandwo ground ĩngĩhandwo kĩndũ o gĩothe mũndũ nĩ ground na rĩrĩa wokĩra rũcinĩ ũkamenya atĩ o ũrĩa thĩ na igũrũ igũtũra gũtikaga hĩndĩ ya kũhanda na hĩndĩ ya kũgetha ũguo nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ gũtikaga ahandi na gũtikaga agethi. That means I kono gwa kona handire gutikaga mbegu njega na gutikaga mbegu njuru nogu nikuo gutikaga ahandi mbegu njega na gutikaga ahandi mbegu njuru otorethire iguru igutura andu aya rimenya ni mari koragwo ho na eri mari koragwo magika maundu macio meri either mundu andagwika wega na kĩongia kuite mbegu ina hinya wa uru na mbegu imwe ri ciarikia kuhandwo ni ciuragaga ni kuririkana he hindi anabii mendire kuria utuku ario anabii magithi magitua manyeni githaka-ini na makihagira na kugu itu kaimbaga kwi manyeni tweragwo ni mami ndorokasi tutigatue utuku tutigatue magurukia ukimagurukia ekora mugutwenye ni mutue muthenya mutigatuaniri na magurukia he kinyani kiho andu maria makaguruka na kiyo hona riu bethere ndende kaimbaga ni ndera jeri to gutuire kuguruka kwa ma kuguruka kwa biu riu nene ngakurehera ndikwenda kuguruka ni ndukanywa ndukahutira ndigete kirohuthire you just see magurukia riu andu aya mathi gutua tukuri ngwicira kuria kuhanditwo nyeni na ndiye niki by the way korwo maitu ni riria ari mwega ndimurie why na kana hi mundu ungimenya ciana ku mwitu kana kundu kungi gukimeraga niki gitumaga o hau hatuagwo marengeri o hau hatuagwo thibinaji o hau hatuagwo mathukuma noho magurukia mamerete. I wanted to put it across ati haria hothe undu mwega urahandwo oho ni hari hinya wa mbegu ingi njuru no ndu uyu munene ni uyu mbegu iria njuru ni iri hinya gukira mbegu iria njega na mundu ikaraga kimenyage uguo ati marumirira maria marumagirira mundu mauru maria aneka ni mari thibidi na commitment ti no magoka na matitiraga uruoga no ugoka commitment and keeping time maundu maria mauru ni makipaga time mari commitment no wega ni uri delay ona ni postponaga ona no utire no uru turi
So postpone na ndutiraga right, very committed. Okay. Na haria hothe wona hathigiceirio ni wega oru uri o hau, and that's the reason why Ngai erire Kaini warakara niki ungika wega ri githe ndungigitikika onawe ni undu uguo agituka githithire oru okuoheiria o hau moromo-ini oru wi hau moromo-ini, so kaba ungika wega tondu oru ni wi hau gweterera ndora postpone attack. Now mwathani akiaria akiuga atiriri gatagati ka maundu maria mothe wagirwo kumenyerera ri na no nyenda udorere Proverbs ndagika imwe ri na ndicugwa ndanenda kuga kaingi Proverbs 23 Proverbs chapter 4 verse number 23 Proverbs 4:23 okay. Thimo inya muraini wa 23 makiria ma wegiteri waku wothe wegitagire ngoro nigukorwo ihumo cia muoyo ni na thiini wayo ire nigukorwo ihumo cia muoyo ihumo cia muoyo ni nyingi anything you have that makes you live. Okay. Ihumo cia muoyo ni kuga atiriri ndegwa wagwa de muhuri wa biashara de wagwa de goti aga Topaz Driving College agithima TV uria JJ indo ciothe ciumite ngoro niguo uguo korwo he kindu kirabatara kumenyerwo gitikahandwo kindu kiuru ri ni githima kiu kiu gitagwo ngoro ati ugiteri-ini wa ugiteri waku wothe uguo ni kuga guarding ira ngwambiririe na if there is anything you are supposed to guard ni ngoro guard your heart. Nigetha gathuri gaka goka gotukuri gakoria ni akomire gagatonya mugunda ri gakahanda indo njuru ri gatikanone mweke thini waku wakuhanda kindu ukerira ukigetha takuhanda kindu character igatuma wirire ukigetha maciaro ma character ikuhanda mwitio utuma agakwihendu gitio tondu andu aria twaritie nao hahati andu oru othe mambiri na mbegu yahandirwo even the killers onene turuga ati ginya cambania ati kiugaga no kio kagetha nigetha kinya mucambania were okay nigetha mwarimu agatuika murutanire endambitie kurutwo etiguo nigetha gatuika murutani so whoever you see misbehaving ambete kurutwo ni mundu uguo hena character cera nayo ya mutu kuima ciari gitio ya mutu mundu kunyarira nyina ya mutu mwana kunyarara ithe ya mutu munyui wa ndawa ya mutu mundu kuguthukira iretu gukonyita na hinya ya nyi mutu mundu kutonya kiugwa ka ya mburi ya mutu mundu mucambania ya mutu mundu wa kurihwa koragane akarigana ro maundu maya ni akamagetha tondu oru ni we guo we gandaga oru ndo nindaga security aya acha I'm telling you oru ndo nindaga security wega niguo nindaga security oru e firini buri radical nakora oru murangire ono ngakora oru murangire ni kwirorerwo ni andu meroreire ni kumaka not security acha ngari irangagirwo sofa ni ngari reke twike scrap ni kururi igora ku cover na ku thutha ohoro wayo no thire ira ya tonya oru-ini no security so beti ni kwende tumuthi kuingira maundu very profound maundu marito ati githima kia ngoro yaku ri kiu ngoro yo yaku rerwo menyagirira makirima indo ciothe tondu ni kwa adoru anake airetu arata ona ndugu ungirorio nginya kuhoya Ngai amehiana no kungiumana na ngiaga ku guard uguo ni kuga but while men slept Voya mundu uyu ikiingira ikihanda indo njuru ngoro-ini yaku ungikoma ungirigwo if you are not conscious na time ire turatura if you are not conscious na turigiceirio ni andu oru ati andu aoiru in the name of Jesus andu mara compete ta kwikindu kirane ya no rucio people who are moving in a very high speed ta thira rucio andu marende tare nginya tutuike ithuothe nitokinya nitoigana na so you must do what you see me doing, you must copy whatever you see me with ona nikabo oiye kana wiki ate for you ndiu warike kumenya ndutani uturaikara nao uririkane ati ko mundu tengenanagia nawe ungirema kuhitukika ni gwetha means cia gukurugamia ndekane uyu guo oya no karara tengerira matengeraga ono ina ngire piu ne tamburukagia guoko agogucia na kaka disqualify ona kutigire kuhingana guoko guo kuri andu matengenanagia na maona ndukanyiteka they sick means
mundu ne arugamirio na hau riu ni hagia na kema ngiro ne athire muno ndangeka building igire acha mundu cio ne arugame ndangikorwo na kambuni igire riu ne arugamio riu ni therwo mahitia ni guthii kuhando bangi gwake anyitwo nayo ni kuigwo mucinga nyitwo nayo neni muhunjio cio ni gutwaro muhiki kanitha-ini gwake na rorute nguo gembu scandals ciothe oiguaga ciothe nĩ cia ahandi a mbeũ njũru nocio nĩguo hinya wa seed nĩ hinya mũingĩ ĩhandĩtwo yothe ĩ njega kana ĩ njũru it is equally powerful hinya wa mbegũ rĩu ũkaroraga ahandi ũthiĩ ũnyitanĩirie maũndũ merĩ rĩrĩa thĩinĩ wa igũrũ gũtũũra gũtikaga mũthenya wa kũhanda na wa kũgetha ũguo gũtikaga mũhandi na mũgethi rĩrĩa thĩinĩ wa igũrũ gũtũũra gũtikaga mbegũ njega na mbegũ njũru na gũtikaga mũhandi wa mbegũ njega na mbegũ njũru andũ acio magũtũũra matwaranĩte ũguo koguo kwĩna seed kwĩna ahandi a mbegũ icio cierĩ and they are all busy ũndũ ũrĩa mũnene nĩ ũyũ atĩ ahandi a mbegũ njũru matihandaga mbere they have to wait muhandi wa mbegũ njega ahande they must wait to see they must wait to hear your dreams they must wait to hear your ideas they must wait nigetha idea ine icio rĩu hande imagugu mnamani itidie kou rĩu maigue wendo moigue no hiki mahande maigue na kanitha mahande maigue mwana wa kunyera graduate mahande maigue mwana no hiki mahande no matingĩhanda mbere tondu ĩrĩa njũru ndĩcabaibaga hatarĩ njega itha wani rĩtingĩkũra rĩrĩ kĩhandũ no nginya rĩkũre kũndũ kwa irio ingĩ itindie rĩtikũraga handũ rĩrĩ kĩhandũ nĩ nginya hakũ mahuti mangĩ marĩa rĩkũnyua nĩ ta mĩigua if you read in the same Matthew mwathani akĩaria Matthew ĩrĩa tuma 13 tũtirihĩte rĩ Matthew 13 hado heho mwathani araria kauga atiriri nyingine zikaanguka kwenye mimba verse number 6 joke thutha okay 13:6 nyambie 5 ndetha hakwambĩrĩria kanyambie 3 no anjiri haro kuona hena flow nake akĩmarĩria mohoro maingĩ na ngerekano na ngenia muno I am admiring the way you are looking for the flow of the message okay now we are becoming a good teacher you know when you train hard you win simply it's true thank you so that's very good thank you nake akĩmarĩria mohoro maingĩ na ngerekano akĩmera atĩrĩ muhuri nĩoimagarire agĩthiĩ kũhura mbeũ na rĩrĩa ahuraga mbeũ ĩmwe ĩkĩgwa thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra na nyoni ĩgĩthiĩ ĩgĩciria na ingĩ ikĩgwa rũnyanjara-inĩ ikĩaga tĩri mũingĩ ho nacio ikĩmera onarua rĩu ngũhoya Ngai atĩ ikĩaga tĩri mũingĩ ho nacio ikĩmera onarua nĩ gũkorwo hatiarĩ tĩri mũriku na riũa rĩara ikĩhĩa one ngwenda Ngai atũteithie mbegũ iria ciothe twanahanda njũru iria twanahanda njũru ithuĩ twĩ nawe na arĩa matwĩroreire ikorwo ciagũire njĩra-inĩ na ikĩrĩo nĩ nyoni na iria ingĩ harĩa ciamerire nĩ ciagire tĩri mũingĩ na igĩkua nĩgetha hatikagĩe ũru ũngĩtũrũmĩrĩra marĩa twekire tũtekũmenya ona andũ arĩa matũrũmĩrĩire mahande mbeũ njũru mawĩra-inĩ maku we mwĩrorerio na beti gwaku mũciĩ kĩhiko-inĩ gĩaku biacara-inĩ ciaku kanitha-inĩ wanyu nĩgetha mahande ũru ũromera ta mbegũ icio tiguo nĩ ũkũmera no tondũ ndũgũkora tĩri mũingĩ riũa rĩara cikue ihĩe citĩke na tondu itiarĩ na mĩri ikĩoma nĩ ciome amina ameni na ingĩ ikĩgwa mĩigua-inĩ nayo mĩigua ĩgĩkũra ĩgĩithararia ĩraigua nginya mbegũ ingĩ nĩ igwaga mĩigua-inĩ cirotharara nacio mĩigua ĩgĩkũra ĩgĩcithararia
ni ndirahoya tuko omu amen mbego yothe ya uru amen ihanditwo family-ini kana yehandirwo ni undu wa thogo kana ni undu wa nyukwa kana yokire ruciaro-ini mithirimo-ini maria maguciarire toria ngahaciarirwo ate we nginya ruciaro rwa kuma thutha nginya ruciaro rwa gatatu ni rukarumirirwo ni mangumaya ndahoya maro iromera meigua-ini nigetha icihihinye icihihinye wikatia na ingiki gwa tiri-ini uria munoru igiciara imwe maita igana na imwe 60 na imwe 30 deure tarra mbegu icio ciothe icia uru ni maita maigana ni nyinge mustari umwe tu no gwaria mbegu njega iria ciambere ciuma mahiga-ini from verse 3 icio ingi ciuma tiri-ini taina kurio ri icio ingi ciuma migwa-ini mbegu cia tiri-ini muno nyanja-ini iro mbegu cia tiri-ini muno ruroka kuoneka karaini-ini kamwe tu na nikio ngwirire wega ni munini ni kai ni gacugo 1 2 3 4 5 6 7 ciugo ngitarika na ingiki gwa tiri-ini uria munoru igiciara oguo tu ikuko nginiki wamego uruwe mituke na wena kia kinena nene itondo korego kiuma na meigua korego tumane tiri korego kuma na maigara konganiririo ri akire kia kinene muno ni kia kinene biu muguda munene no hawega no hanini riu ni ngoya ngai kuria kunene kuru kuria kunene na kwa party ya nie mugundo uyu kwa party ya we mugundo uyu kwa party ya we mwiroreri wira ro gatwarire no kuria kunene ri handu ha kuhandwo uru ri kuna kare kuhanditwo uru kana kuhandwo uru ri uroma urorio ni nyoni urotharario ni meigua nigetha uru ucio ndukanahote gukuria ona kana niwe wetwarire kuriguo kana waikirio ni mundu kana waikirio ni ngoma kana waciaritwo kundu kwi uru kana waukorire kuo utokite kana wahikanirie kundu kwi uru kana wahikirie mundu wakwa uru akirehe ing'oki na irumi cia kwa kurio riu kumania na umuthiri toguo Johana augire thimu ciare macari marigeni na kwirira noguo na ninge mwatha ate thiei riu wamenya kwi uru kwina mbegu ya uru ya na handu ngikurumirira kana gwitho yahandire uru gwaku kana gwitho yahandire uru meciri-ini maku ate you no longer think right ona ndungiona mundu mucirie wega uturaga we suspicious hingo ciothe no gwikwanira hingo ciothe no guciriria mundu uru hingo ciothe no gutarania uru angikorwo ri umwe wacio mamerereirwo ni mbeũ iyo njũru ri ngai arotuma utuko uyu wa umuthi na undu wa maguta maria tuitiriirie mbegu icio ciume na ciire cinjira-ini ikinyangwo ni andu ciume na ciire imahiga iguru irio ni nyoni thire na ciire itiri-ini ri iaga meri tondu gatiri kau ni kahuthu ciarirwo ni riua ciume na cio icio ingi imeigua-ini ri irohatikwo ni meigua iyo cithongwo ni meigua o nginya cikue ciheje cihome ciage gugaciara kindu nigetha gutikanagie magetha ma uru ucio njiaro-ini ciaku na nigetha ndukaneyurie nie ndiahanaga na ndire ndeka uu niki giatuma ngie mwana hana uu nie ndiakitio ona ndire ndeka uu niki giatuma ndekie na ruo uu niki giatuma ndenikio uu ne thire uriku uyu ndirariha na thire macio mangikorwo marehirwo in your life we utekumenya ono toy mbegu ikihandika ndakuhoera kuri ngai ate iroma no huke na yo mbeũ ĩrĩa yothe njega ĩrĩa tũraugire tikirohandaga kiega ni ukagetha gikinderetwo githunguthitwo gigaitĩkĩrĩra anjĩrĩria gwĩka wega ika andu wega caria kiugo kiugite ko ngai arathimo I mean ngai akurathime o make sure gugigatuka in a day or a week ni wiritwo na rita rimwe ni mundu God bless you ajia guthio kimathaga irathimo icio ajia guthio gethaga wega ucio utumaga mundu ero ngai akurathime ajia gwetha otuo na to nginya kora mundu wanyu ona mundu toy no hote kwarahura kiugo gigutuma wirwo ngai akurathime maundu macio no maingihe mahatike mbegu iria njuru na macitindikiririe cianjiririe kuma. This is powerful, my God. When men slept. Otukwa mothe people should wake up. Yeah. Na wajie korora niki kwa nyu muguda. Tondu muthuri ona tangiokirire. Ndagiamenyire niki kihandiro muguda. Ndagiamenyire. Riu hani hindu iguaga ni kwenda kumenya. Niki gwitu gutahikagwo. Niki gwitu guciana ikuaga. Niki johaga da ya meri 3 ikaima. How should I continue losing? Niki pattern ici cirecokera. Why this pattern? Ati gutiri mundu break even. Niki gwitu gutathoma go gutiri mundu ngiroga hau. Niki hena baria.
limits ici ni ciake niki kiahandirwo no wokirio tuku twaciarirwo ta ciana iria ingĩ na twaciaranirwo na rĩngĩ. Why me who came at night when I was sleeping? Then start kwarĩria mbegũ icio. Daudi akimenya kwari na thina ukigia ngaragu miaka itatu mwaka o mwaka agithikoria Ngai niki Ngai akimwira tiwe ni muthamaki wa mbere ya kwitwo Saul ni oragira Gibeani magini makari na Gibeani akinana ihe mugwanja cia nyumba ya Saul cikiuragwo na Biblia uga atiriri cioragwo haria ciaigirwo mutumia ora wacikaririe ndeherire hau nigetha arire nyoni nginya rĩrĩa mbura ĩgoka tondũ cioragĩtwo nigetha kure tondũ mbura yuma ndũgamie. Mĩaka ĩtatũ na gũtirĩ mbura koguo mutumia ũyũ ciana cioragwo ndangĩtĩkĩrire cirĩo nĩ kĩndũ kĩngĩ kana ta nyoni kana hiti kana igayanio nĩ mbwe na nyamũ cia gĩthaka nĩ gũikaria na kũrira nginya rĩrĩa mbura yatatire nĩ rĩeherire hau. This is what I'm talking about, guarding. Guard your heart, guard your offering, guard your children, guard your vision, guard your vision. Tondũ no ihando itidie uthirukage handũ hamwe na hinya wa mbegũ tu njũru ona ya kanua ona ya rũhuho ona ya nĩtũkũmuona ndegũthiĩ hanene. Guard rako guard nĩ kuga atĩrĩrĩ you are awake spiritually and you have the tongue to command. You are aware, you are at war, you are in a warfare, you are able to guard. Ati nĩ njitikĩte ndĩna kĩoneki na gũtindikanĩrĩra na kĩo nginya ngona na warathĩrwo ndũgaikare thĩ rutĩra wĩra prophecy ĩyo. Work for the prophecy. Warathĩrwo ikare thĩ mũrĩa mũru no egũka ũtukũ na no ekũhanda na no ekũhanda kĩndũ waikara thĩ. It will not make a difference. It will not make a difference at all. Thank you. Yes. Dress ni kulikia tukulikia. Niye ni kulikia darekia. I was closing that part. Petko. Arauga, when men slept, that was a powerful message. Thank you, Petko. Murage, wa modern furniture, Pacific. A good friend. Nyaga koro kuo. Ni muga wale marugamana ni. Nego. Emitambo ni muno. Murage ndugetikire gukoma, ndugaye kome toro. Arauka narua wachonga ni ugukorerero ne muthenya mweru ndugakome ona ndugu ire tuikomio hikine amwe makomire magikora matawa matire maguta makiuma guthi kugura magicoka muhikini okire na kwa hingo ka alert Jesu agetindirira aruto kumera ikarai muigwite nginya magikinya handu akiuga ngoro ni enda no mwiri uraga hinya na renda maikareme alert tondu hingo ya gukua ni nginyu matukome aturi ti magukoma kiroho ti magu slow kiroho mani mahinda makwarahuka roho-ini thiini umenye kwina ngoma cia kunina andu cioneki kwina ngoma cia kuninana andu o enyewe nginya guku gwitu twitaga andu a kiroho even the spiritual field kwina spiritual destruction self destruction ya kwinina kana kuninana riu fatane guikara wigwite na witho. Guard your heart tondu mthuri uria ni etereire ukome oke na mbegũ njũru tuku hande kanitha-ini hande biacara-ini utigire mutumia kwe mwega ugicoka aragambata ithanwa utigire muthuri mwega ugicoka gukwariria wiki guo gukugoromokera ni tagituyu ndigwo kumutigite iyo gatiga ciana ciuma njega ugicoka gukoga kora ona ugo tigo Musa batire kirima gitiga andu mariega agikoroka agikora bena jau jau nene muno jau nene marahoya na ti jau ni ne jau ndugu guo takabuta na kora iha igana nene ni maragoca Ndio nao kabuta kana ndora samindora na niyo marahoya Musa ginya akifoco kuhorithia mathani thi ni uri akorire tondu riria eherire uria muru na mbeu ya handirwo njuru wega wa Ngai wehera thiini waku ni wakoma kuma hau no uruo kuhandwo neeme ngikweherera uiru ni wacoka urari murathimani ukajia tu kurumana tamaa tu kidogo ya kuguthukira nguo ciene tu tamaa kuingia tu mundu ucio ngucira no gatoro kamuguthukiire
kiriganiro nini ndomireine mwe na ndikiriganiro atiriri koma Gehazi ari dugata Elisha Elisha ari dugata Elijah atigirwo hinya maita meri ni Elisha na kugo nake no wari gutigirwo ari atigirwo akirwo getigirwo kwa hinya ari maita matatu akiriganiro te time yakwa ni roka rire muthuri ori thini ndiracoka ho ngoyaga irio ciothe ngwenda na niki Elisha muririe woi niki getumo icire rire hinda ria kwamukira ndohi tama no gukoma komire no ngikoma kahogothero kahakwaruki no ungihitwo ni gatoroerwo ni kaungai hanini uguo hurio ni kaundu kangi ndagike muno waiyirwo ni maundu mangi uguo andu moragie uyu nowe thini wa Biblia jane no ndakaragia ati nginya mahindi ma Elisha marokiria mundu mukuo tondu mati anointing de hayani tondu heke mundu giakomire he mundu wakomire ura wariaga ya anointing atumire ginya mundu akue nayo na thikwo nayo tondu ura wagianairwo ni akomire ndahotire kumenyerera ngoro akirie tamaa kumethuti akumethuti cia mwiri wake aciaririe we tiga ndiakurire gwe ciega kwe watho korwo thini wa ciega utuma mundu eke maria thuire and what I do is what I do and what I want to do is what I don't do and what I hate to do is what I do and what I do is what I don't want to do and I do that I do and I don't do and I don't do and I do akawa raketa man not doing or they do akira to ma do oreta kotaka ko do gadu oreta gaga kodu ore goda kodu gadu ore te goda kodu na ne gora gedu ore te goda kodu akauga atire what are the man I am kaini de ke mundu muthiru atia akauga no ne ndithiri wa mwiri wakwa ni kuri hinya wa ciega gwe ciega ingi watho atire kuri watho ungi ukoragwo ciega ini ciako sheria gatiba ke watho kangicike ko mwiri-ini na kaji ya gwathana ndukihotana nako koja kana nje gugwatha werigitwo hanini ki kwe watho wa bururi watho wa kanitha watho wa kiama kianyu watho wa gwaku na watho wa ciega na taru kino kogo no comani na mundu umite na guku ngongu arukite ti kundu imate wira kana ki ni hindi arainuka ni hindi arekio tondu watho wa ciega ni ukumunyiteire ngongu riu ni hindi arekererio arainuka ahurikite tondu mbeca ciake ni ciahuthika na mwiri no muhuthiku tondu ni ekuohetwo ni watho wa ciega ona thaa ici kuri mohetwo thaa ici kuri bodi ndirironeka tondu ni anyitirwo ni watho arirekio inyanya-ini watho wa ciega watho wa ciega na ni tumite ngi amakue mauma mwiri-ini uyu watho wa ciega riu ni ko Paulo augire no nginya ndi utorie ni undu wa Jesu Kristo ore uheaga hinya nigetha hatigagie kamwekete hindio ciatha ciathe cigwathanaga nigio Saitani yagia na chance ya go take over kingdom yake thini wa mugunda uria uma bebe wa mbeu njega ahanda mbeu njuru. Thank you. Tutagana kiko kiu oroigie ko God. Very good one. Na ngwiciria iyo niyo part ya mwisho view. Power over seed. Aikorowe wakorera part 4 kwenda part 3 kwenda part 2 na kwenda part 1. Frisha Hutchison arauga do. Stephen Goge nyodo wa do. Ashiro Magreshege ruga God, your heart is at work. Your heart evil is at work. Kamau Grace Josephine Wamboi Inyothe Mwandeka Shiroke Mani asante Peter Boro kuma Kenyatta University Mere Wange Do Valentine Monia Kogeithia Valentine your spiritual daughter. My daughter. Yes. Nwagejyo ne John Kemeri Gladys Bata Shiroka Kemani Njawa Jogona Sari Michael Elusaka Zambia thengio muno Bobo asante ati deskimeti wangu alitembelewa nako kadhuri tukiwa Seko na ilikuwa mchana alikuwa melala na kibasa ni wabeteruga in his journey mzaya kutuambia pale kwa CS ama tuulize JJ para nido CS nataka Julian okay, Mary Soni arauga thank you, first time to comment ukiwa Saudi Arabia, thank you so very much.
na bamanyi gendageria muno no gukinyiria hau ya bedirikanie utanathie our bishop nigetho twe kirathimo kindly wana ni message ha utanathie hau gwendaga kubamana ni ndona ndoigi muno manyandikire na mwaura wa upendo akuga asante sana bishop nakuru ni turamuthikiriria wega pio ne mwaura upendo ni thank you muno mwaura upendo na hemo ndugiugire haha ate the millionaire they started to drop out and a millionaire bugenetie muno tondu rio ndimenda kwenda kuigwa ora makuigwa I would love to say ni wega mundu kuyethera njira makiria mahari andu magikinya kiba I have found my way as I told you my way to be what you call me today even to the level of going to school to achieve higher diploma in counseling psychology to achieve a degree, bachelor's degree in Christian counseling and to achieve Master of Arts in biblical studies. Kogo maundu macio mothe manageria kuhandwo mbegu njuru ku thinie nigetha ndugatobore nawe okagandi nginya ogakinya etiguo kogo hakora handu ndurenda gwika ndugamakini uria andu mekwenda gukuriti we sukuma pathfind he gari nyonaga guku farama pick up metagwo pathfinder tinikio kiethagira ki njira nginya ogakinyia kiria weririirie ate giki nikio nyendaga hit it liro shuri ni ugakena when people be writing Betty is a millionaire Amen. One of the richest journalists in Nairobi. That's a very negative talk. Whether true or not, it is a very negative, a very positive talk. I wish you all the best. Thank you so much. Amen. Na mudrega na kedra atigari ni Pastor Mwangizakayo very tuned na nyakugeithia muno. Asante Mwangizakayo. Ndikiria huti azu kanitha rucio. Niguo 0700 SMS line hena mundu witagwo waja kuma Juja na nyakugeithia. This is Alex, was once your keyboardist a couple of years ago and you never disappoint. More grace, the God himself. Ushwali muhuri wa keyboard kanitha-ini Purity ekijabe ni kugeithia wabeni kuma maravake mosho asante governor mugenagia muno beyond explanation kevuja kavete wa kaivaga asante Joseph Njoroge ndiramwa mukira de gashuiro Karatina asumaro kamere aria giothe matwandikira coming Monday 11th of September turathina mbere gukuririkania twina igongorene muno ria kuruguria uria JJ Lounge Dinner uria JJ Program Lounge Dinner kwambiriria thinashara cia hwaini mukawa-ini wa Elysian Resort Runda na tigiti ni ciringi 3,000 peke yake. Nigetha kugura tigiti ukuhũthĩra paybill number M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number 247 account number wekire 175176 ugo wandikeirwo karavision-ini yaku na nimegohorere mundu wetwo Brandon wa Brandon Event nigetha akorwo agikuprocessera once wariha ahote guprocessera ticket yaku ukuhura namba ya 0798 257 995 na mundu wetwo Brandon ni kugeithia atinda uthoni wa muraya witu na rauga ira bishofu iringa riake umuthi ni ngeithirie sijui ngeithirie Reverend Mureithi nigithirie Reverend Mureithi kwa muraya witu nyweto ne jauri tilaitika ainega asante thank you very much na ndacokia ngatho ketohoe muthani ni wega ni gutuhe chance ya kwariria andu aku ni wega ni gutuma andu aku matuigue na ni wega ni gwikira nime citu ndeto cia kumera niko twari horo wa mbegu na twari na hinya wayo na twari no tauku ori tuteithitie kio kunikio kiugite twari iguru na ithe igutura gutikaga hende ya kuhanda ona ya kugetha na riu ningi gutikaga hende ya andu a kuhanda ona aria marigethaga tondu gutiri hende magetha matatoranaga na aruti a wira riu ningi ni tuona mundu moru atonya mugondo wa muthuri ungi
na handa indo njuru na tukanie na cia cithukie acariria oria ngituma wira wa mundu tuike wa tuhu no tuike useless ngai witu twakuhana tondu wa andu acio tuturagoro nao twaciarirwo nao na tuikarago nao aria macaragia o huthu na weakness na aria mendaga kuhanda kindu kiuru haria hauma kiega aria mendaga gucogera haria hauma na kiugo kiega aria mendaga kugarura miario nigetha monanie kiugo kiuru miario ni miega aria mendaga kugarura rwimbo nigetha ruoneke meaning njuru thiini wa rwimbo rwega aria mendaga guthukia statement nigetha uria gukugitwo kuoneke tigwo uma muoroto andu acio mbegu icio mekuhanda turenda kuga wira ucio gutika wa tuhu twaudikire null and void na twatue ni wira wa tuhu they will just labor in vain tondu mbegu icio mekuhanda twaciathiriria kumera mahiga iguru niguo irio ni nyoni twaciathiriria kumera mikira ya bara nigetha cia gitiri ciume twaciathiriria kumera meigwe-ini nigetha hihinyo ni meigwe ihote ihome twaciathiriria kwaga mai nigetha ciikaga magetha na nigetha uru uria umanaga na mbegu njuru ndukanagethwo ni ruruka ruu na ruruka ruu rutikana tuike ruruka rwa thina ucio ruthinagia andu aria angi ontoro kiuga kukiugire ati hoyaga muno muthini waku gutikana mere muri wa ururu naguo muri wa ururu utume mugiage na thina I pray that ngwatanĩro-inĩ citu na itindo-inĩ citu muri ucio witagwo cina ra uchungu ndukagĩa na space nigetha ndugatuheage thina gatagati gaitu na ndugatuheage ururu hindi ĩrĩa turi hamwe nyeni iria njega twaciheraniria hamwe na magurukia nigetha itikameranagire na nyeni iria cingiruta mundu muoyo twĩtĩkie atiriri mwathani ni ugutuhe ihinda ria kuhanda mbegu njega na nigetha kira tukahanda tukagetha kio gikindiritwo gigatho ngiuna gigaitikirira na nigetha tugathimirwo na ithimi o citu no ni tuthimĩire andu indo iria njega twakuhoya aria othe matuigua na aria metainio nao uhoro wa gwĩtĩkĩra tu gwikaga undu uria uri mwega na kuiguaga thithi gwika maundu maria mari moru na ningi kugitira ngoro citu ithe witu nigetha ngoro citu ciumage ihumo o iria i maundu maria mega na maundu maria magukenagia we ni twagikugatha ni ugi uria watwarire gutuko wa umuthi ona utauku tongorie tukiinuka no tumenyerere menyerera aria mekoro mewira na aria menja itoka cia Kenya makiruta mawira mao haria mundu ari ndathimi ciaku irokoro hamwe nao aria mekoro makirutana na machine mamenyerere aria me thabari-ini mahetha cia rugendo aria me meri-ini manyitirire mwathani ona aria arwaru umakinyirie tha ciaku ona aria mohetwo umahe kuhorera na aria matigitwo ni endwa ao umiririe ngoro ciao utuko ni twa urathimo tuko na thayo utuko ni twa urathima utuko tari na ikuo twa urathima utuko utari na maruo utuko tari na hahu utuko tari na bugithanio cia mbu no ni utuko wina thayo twa urathima ni undu ari twana ku Ngai ona muriu ona roho mutheru. Amen and amen. Thank you so much. Na Monica Ngugi arauga ni ameni na akauga uria JJ. Asante sana.